Rĩrĩa ngengere ya gwĩta gĩikaro kĩa mĩaraho ya Wagatatũ ĩrahũrirwo, amemba a kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya Nyandarua marekinyirie methaĩte wega na maumĩrĩra ma riboti ya ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru kaunti-inĩ ĩyo. It was a routine, it was a routine game that was done in this count of ours, as you will find in this document. Kũringana na riboti ĩyo, makĩria ma ciringi mirioni 500 citiũĩkaine wega ũrĩa ciahũthĩrirwo. Riboti ĩyo ĩroiga atĩ mĩtaratara ya waki wa barabara, gũkomborwo kwa wabici cia ngavana mũgarũ na watho, waki mwerũ wa wabici cia ngavana na mũbango wa maĩ nĩkuo mbeca cia mũingĩ ciũrĩire. Rũhonge rwa mabarabara nĩruo rũragũmĩirwo nĩ ungumania mũno. Ministry ya barabara kaunti-inĩ ĩyo yaheanĩte mahũthĩro ma ciringi mirioni 400 mwaka mũthiru. Yaheirwo ciringi mirioni 600 na gũtirĩ ona ndururu yacokeirio thirikari. And as a chairman of that committee, we are ascertaining that 231 million was paid to the cowboy contractors. That money was really went to the pocket of few who did not work for this county, Mr. Speaker. Kamĩtĩ ĩno no yorotete mũtaratara wa waki wa cioro cia eco toilets. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ kĩoro kĩmwe gĩakagwo na ciringi mirioni 4. Gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka, makĩria ma ciringi mirioni 20 nĩ ciũrĩire mũbango-inĩ ũyũ kuona atĩ cioro itirĩ ciarĩkia gwakwo. Mahatĩrĩrio macokie ciũria, maobithaa thirikari-inĩ ĩno mendaga kũhitha ũira ũrĩa wonanagia ciĩko ciao. The chief officer, the principal finance officer, Mr. Speaker, they confess that there was an activity of a document destruction. Documents were being destroyed. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩnyitĩte ũgeni commission ya kũhũrana na ungumania kaunti-inĩ ya Nyandarua na ĩrenda ngavana Daniel Waithaka na maobithaa 12 thirikari-inĩ yake matongoretio nĩ minista wa kĩgĩna na mũtari wa mathabu mathuthurio na macokie mbeca cia mũingĩ. No marenda kũngĩhotekeka othe mahingũrĩrwo thitango cia ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.